Kaunti ya Nairobi ni kaunti namba 47 kurigana na mutaratara wa namba cia kaunti ciothe guku bũrũri-inĩ. Ritwa Nairobi riumanĩte na ritwa rĩa kĩmathai Enkare Nairobi, handũ ha maĩ mahoreru. Kũringana na ndari ya mwaka wa 2009, Nairobi ĩna aikari milioni 3,138,369 kũrĩa atumia, milioni 1,533,150 nao arume nĩ milioni 1,605,219. Mbere ya gatiba njerũ kũhĩtũkio, Nairobi yarĩ na icigo 8 cia umbunge, no rĩu Nairobi ĩna icigo 17 cia umbunge na ceceni 3,378 cia gũikĩria kura. Icigo ici cia umbunge nĩ hamwe na Starehe ĩrĩa ĩna aikia a kura 166,397, Makadara ĩrĩa ĩna aikia a kura 126,448. Gĩcigo kĩa Roysambu kĩna aikia a kura 147,542. Kasarani ĩna aikia a kura 146,701. Ruaraka ĩna aikia a kura 116,301. Embakasi ya irathĩro ĩna aikia a kura 126,682. Embakasi ya ithũĩro ĩna aikia a kura 140,740. Embakasi ya gatagatĩ ĩna aikia a kura 131,991. Embakasi ya rũgongo ĩna aikia a kura 104,253. Embakasi ya mũhuro ĩna aikia a kura 105,314. Kibra ĩna aikia a kura 118,276. Lang'ata ĩna aikia a kura 132,572. Gĩcigo kĩa Westlands kĩna aikia a kura 152,718. Kamũkũnji ĩna aikia a kura 120,266. Ndagũrĩti ya rũgongo ĩna aikia a kura 147,214. Ndagũrĩti ya mũhuro ĩna aikia a kura 107,239. Gĩcigo kĩa umbunge kĩa Mathare kĩna aikia a kura 115,559. Gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Nairobi kĩgucĩrĩirie andũ 6 arĩa nĩ gavana wa ihinda rĩrĩ Ndagĩtarĩ Evans Kidero wa ODM, Mike Sonko wa Jubilee, andũ kĩũmbe Miguna, Peter Kenneth, Godfrey Wanyuke o ũndũ ũmwe na Michael Mutinda wa kĩama kĩa Agano Party. Gĩturwa gĩa seneta wa Nairobi kĩgucĩrĩirie andũ 5 arĩa nĩ Johnston Sakaja wa Jubilee, Edwin Sifuna wa ODM, Ramesh Gorasia wa Wiper, John Wamagata wa Safina na Zakaria Mumanyi wa Republican Liberty. Harĩ ambunge 349, 47 nĩ arũgamĩrĩri a atumia kuma kaunti ciothe 47, na gĩturwa gĩkĩ kĩgucĩrĩirie ahũranĩri ana arĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia wa ihinda rĩrĩ Rachel Shebesh wa Jubilee, Esther Passaris wa ODM, Rahab Dambuki wa Wiper o ũndũ ũmwe na Nadia Khan wa kĩama gĩa maendeleo Chapter. Kũringana na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, kaunti ya Nairobi nĩ ĩtongoretie na aikia a kura arĩa aingĩ, na rĩu reke tũigue aikari a Nairobi marenda mũtongoria ũhana atĩa. Nairobi tunataka tukue na usalama wa kutosha. Mambo ya kazi, vijana tuna job. Turenda atongoria megũtũthondekera barabara teno. Rĩu nona barabara teno ĩtaũni thĩinĩ nĩ hana mũgũnda. Twĩna thĩna mũnene mũno ithuĩ andũ a Nairobi. No hoya andũ a Nairobi mũndũ akĩikia kura this time arore mũno araikia kura mwena ũrĩkũ. Nĩ kahinda kangĩ mũikari wa kaunti ya Nairobi egũkorwo agĩthiĩ irebe-inĩ gũkorwo agĩcagũra atongoria arĩa megũkorwo makĩmũtongoria gwa kahinda ka mĩaka 5. Handũ-inĩ ha Kameme TV Kigeri 2017, rĩakwa rĩtwa nĩ Ngatho Wanyũtũ.